Yona thuinge jakiriro raro ndinge guoyoha na ingiukiriro ni ndathano cikindathe ona mugwi wa guthiririko tu kungiuka nario hindi yo ndingigia na mathangania ni tondu mutheru wa theru arahukaga kundora rucini o rucini Nikyo nitangimaka ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa ukionane na kuora arinyonagia njira ya muoyo matuko makwa mothe tondu ariwe ehuni nyingi gikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio amen guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na moto ya mitambo ya nikio kiigaga ithuĩ tugathagĩrĩria Ngai tuga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandu na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ Ngai witũ akũrathime mũno we mwĩroreri wa mitambo ya nikio kiigaga we ũthikagĩria mitambo ya nikio kiigaga rĩrĩa ũraruta mawĩra maku Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega we ũthiaga mitambo-ini ya nikio kiigaga ugato subscribe ugato share ugatondekira thamaji hau thi na ugaturaikira Ngai witũ akũrathime mũno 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 Ona ndina roho Yeah, I like that. Yes, I like that. Ega kisidai na koi kana ngoretwo ndina koi na actually ndahurirwo thimu kwa DCI ikorwo thinyandike statement ndaikorire wakiri muno hau akienda kunjita nigetha anjire ndamwirie ni ndinoka kwira uria nguthi kuga ndoka kuga uria njui nie ndiri handu ndirabatara wakiri no na bare one gikoretwo inene na wa mbere ni ngwamba gucokeria ngatho gathuri amen Ngai tu akurathime muno asante na ngatho ici ndacicokia na gitio muno ni tondu ni ukoretwo unyumiriirie wahurire thimu utuko wa mbere wa Sunday wahurire thimu ithatu kijira gukira tuhoe na ukanyumiriria ndiraiguite ngoro yakwa inamite muno ngari muginya ni guka mitambo-ini no uranjira wona waga guka mitambo-ini ngukwira mucii kana njike show day uguo ndenganete muno ni uria uhoeire wanjirire kira kiagithie Danieli ario ni miruthi ni tondu ari na muruthi wa Juda thiini wake na no chokerie erori a mitambo ya nikio kiigaga ni urirwo thimu nyingi mutungatiri ni arata itu kuma diaspora angi ni maranyumiriria angi ni kuri andu agima naturally Neguo na mabundithio maku ni mandutite muno amen ni kuri andu agima naturally kuri mundu akuhurira agakuria uhoro ucio ni wama ugakimutariria wanjiriria ati mundu uterihagiria ni mundu intelligent niguo mundu intelligent ri nderihagiria andu aria merihagiria ni andu aria weak weak people revenge intelligent people ganaga kwaire muno intelligent people ngirigwo ike survive atia intelligent people ignore ni kuignore strong people no strong people ignore intelligent people let it go na undu ucio ni ujakite muno thutha uyu na ni kuri andu ingi manjirite njuke mitambo-ini nigetha nditherie njuge ni makana tima uhoro ucio ti wama ni uria murigagia na mundu reke ngwire ona tha ici ingithi nyone uru na haha mari na uria muico niguo you're right muthuri ucio ukoretwo akorirwo ni maundu macio ni murata wakwa na ni muini mwenzangu na ni kuhunjia hunjagia na twarigitie gwake kanitha-ini uguo maundu macio no nginya ingirakorirwo ho ndita muira na Ngai arathime ari othe makoretwo makinyendera wega na kuri andu marakirumana riu acio tiga wanjirire acio riria Daudi athiaga ri ndui gwi gathuri gaikagia rukongo kare no he muingi muno getagwo Shimei getagwo Shimei very true uhiakire roho brother uhene roho no ngerigania na andu mena roho wohiri cioneki yaku itigakinyanira na ihiri no ithake thenema njega gukira yo hindi ungimahe time twathiaga guko kairie tuihe toni igukurutuka na muhiri ndangikurutuka acha twathiaga kuthie kuya igwa haria ndwaci
riu tondu mwene ni ari menye kuri iguru ri ndithio twakohora ri twahagereria ngui Muthingi twahagereria ngui Mukada riu wi murimo uri ogeta ngui no ngui igachomoka kegwa gikauneka mundu aramenya no auna ri kio ndakure ihiro ithake thenema njega ukirebo hindi wanyita tathoma riri tathoma thaburi na niĩ ngwenda ũthome yothe thaburi 54 thaburi 54 niĩ ndikĩũĩ gũthoma gĩkũyũ tathoma kambũri tathoma we Ngai nĩ thaburi 54 wambĩrĩria ĩmwe we Ngai honokia nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku mbĩrĩria na hinya waku igĩrĩ kauga atĩrĩrĩ we Ngai igua ihoya rĩakwa thikĩria kiugo cia kanua gakwa ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ andũ ageni nĩ manjũkĩrĩire nao andũ matarĩ tha nĩ maracaria muoyo wakwa o andũ acio matarũmbũyagia Ngai inya ĩkauga atĩrĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩwe ũteithio wakwa mwathani nĩwe ũndiragĩrĩra ithano ĩkauga atĩrĩrĩ cokereria andũ arĩa manjambagia ũru wao Ngai amacokerie we manine nĩ ũndũ wĩhokeku waku nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku ithathatũ ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũrutĩra igongona rĩa kwĩyendera nĩ ngũgoca rĩĩtwa rĩaku we Jehova tondũ nĩ rĩega mũgwanja ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie mathĩna-inĩ makwa mothe na maitho makwa nĩ meyoneire gũtorio gwa thũ ciakwa. Praise the Lord. Amen. Rĩu gũtirĩ thaburi ĩna hinya ta ĩno ihinda ta rĩrĩ mĩaka makĩria ma 20 rĩ ũtũro wakwa nĩ gũira. I have a testimony. Nĩ ndanjĩrĩirie kanitha Naikuru andũ etagwo Captain Boa. I know. Na nĩwe cama nĩwe waugaga Naikuru nginya ona hĩndĩ ĩmwe ndahunjagia harĩa hetagwo kĩ harĩa ngari cia etagwo nĩ he mũkawa arĩ wetagwo atĩa mũkawa ũyũ Waterback ndahunjagia Waterback na ndahunjagia haha mundu ona rerue wakihunjagia na rerue ĩni twahetaga mũhu-inĩ nĩhuo ĩni rĩu he mũhunjia wokire arenda kũgũra speaker ciakwa nĩgetha ndigacoke kũhunjia na akĩrehe thĩna mũno na speaker iria ndakũgũra na itianagĩrĩra ndendeithio nĩ wacira rĩu bishop wacira warubaga na aroka hĩndĩ ĩrĩa ndĩrabatara mbia no Ngai nĩ angiririe ndikendie ndwendirie rĩu ndarega kwendia rĩ ndacereirwo kĩrĩi already ndoka kũhunjia Lanchawa rĩ na nĩ ũkũririkana kambũri hĩndĩ ĩyo onokorwo ndarĩ mwĩte nĩ Ngai he ũgĩ itarĩ injiri yakwa yarĩ ya attacking kũhũra hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra ndũgeciria atĩ wĩna Ngai ndahunjagia kĩ Johana werũ-inĩ nĩona ndiabataraga mũhothi wa andũ gĩtwo nake Johana ndetagia nginya ndetagia arĩ yakwa sakĩrĩa arĩ ya Rockast itono Ngeithia rĩrĩ tana different yarũmagĩrwo nĩ andũ aingĩ mena mbia werũ-inĩ no ndendaga rĩu niĩ ndahunjagia tũ center tũu na rĩrĩa ndaregire kwendia speaker icio rĩ ndianinire thikũ igĩrĩ ngĩũka kũhunjia hau nĩwe ndahunjagia na ngari yarĩ ho na ndĩarĩ marũa na ndageraga vichochoro nĩgetha thiĩ kũrĩa Pangani karĩ hĩndĩ ya Gakobi tiga Kobi he kari kĩngĩ ndarĩ nakĩo kĩarĩ DL ona ndiarikana meki yakĩo no nĩ ndĩrakĩona rĩu ndokaga gĩtiarĩ insurance ona niĩ mwene ndiarĩ marũa ma gũtwarithia no ndoe gũtwarithia no nĩ ũndũ rĩu wa confidence ĩyo rĩ ndatwarithagia ngari ndĩrĩ marũa ndĩ insurance rĩu maũndũ mangĩ ti kũigĩrĩrwo makoragwo marĩma na mutende wĩ njarĩ ndũrĩ mĩthemere niĩ ngĩũka ngĩamba macini kumbe harĩa ndĩrahunjia rĩ he mũhiki ũrahĩngĩcwo nĩ mũthigari wa traffic rĩu ndigũgĩthiĩ kwaria ndeto ikuruhanĩte na ũguo arũme arĩa mokaga haha tondũ nĩ arakarire ndarĩkia kũhunjia ngĩbanga indo ciakwa anyumire thutha kĩndũgamia ndanjĩrire nĩ ndahunjia ndamũhũra anjĩrire ndĩmũrũmĩrĩre tũthiĩ borithi. That was my first time gũtonya borithi Central Naikuru. Rĩu thigari iria ciarĩ kũu nĩ ndaoĩkaine nĩ ndahunjagia mchungaji ni kitu gani na ndanyitwo ngari nĩ mandĩrĩ marũa na magũrũ ti mega rĩu anjĩraga ongea na huyu mtu asikupeleke kotini ongea na yeye ĩno ndeka mũico ndatwarĩ igoti-inĩ na nĩ ndarĩhire 2,500 na ciarĩ mbia nyingĩ mbia itonekaga
na ndä kå thä-inä kå rä andå mendaga manyå rå ragia må no makiugaga onawe wä gå kå tå hoere yani ngai rä u rä nä ndaiguire guoya må no ngä thiä ngari ä yo ngä mä endia ngä ngå ra må ithikiri må ithikiri ndå rabatara marå rä u nä demotion indo ciakwa ngäanjia gå kua na må goteni nä ndä te ruo ndä na ikuru na Naikuru ti kundu kwega ni battlefield ya training ndina experience yaku na hindi yo ndaumite Bible school ndionete ndahunjagia na witikio ngiorewa ndiocoka kunjia town nguthii na gukumbanita kuna kuna ku ndari ya thina no ndirakurehe rugano ruru nigetha unyite atiriri he bara ono ngienda mundu ngendange kurwirira nibio kurwa ukigeria kurira bara eno no igecokera tondu kirathi gitiagararagwo mundu agraduate tondu no ahituka process ya kirathi koguo magerio ni mari irathi na ngai arehaga thini wa 2 Corinthians chapter 13 ati gutire magerio mokaga ngai atageretie akamenya ati ni ugutoria kĩu nĩ kiugo kĩa goro mũno na nĩho Paulo arageria gũthaitha Ngai amwehererie mũiguo ũyũ Ngai akĩmwĩra wega wakwa nĩ ũkũiganĩte tũrarĩria mũndũ ũrahĩtũkĩra mathĩna wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte Ngai ndageragia mũndũ na igerio rĩrĩa atangĩhota gũtirĩ igerio rĩũkaga uncommon no nginya Ngai akorwo rĩrĩ nĩ ũgũtoria amen praise the Lord amen no rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ mũgima ũtarĩ ready for that magerio nĩ mokaga gũkũnina so magerio mokaga rĩngĩ gũgwaka kana gũkũraga depending na foundation ĩrĩa ũrũgamĩte thĩinĩ wayo alright nĩ ndaumire kũu ngĩũka rĩu nĩ ndaconwo na ini mũno makĩria ngĩina CD ya mbere ĩrĩa ndaugaga ngũinĩra Mwathani nguo cia ũke na nguo iria ndĩrauga cia ũke nĩwamenya nĩ already nĩ njaũku Ore ni cia urite. Ukiina rwimbo wana tari kuinira ureithira. Eri. Nguo watiro na irio rauga cia uke atiri. Niguo. Hana kionereria gia thina. Oh yeah. Na nikio ndavoidaga muno nginya kuhunjia uhoro wa gutonga. Ingegwire munja twaregwire munja wa mbere akiuga ate ithuĩ twitonga cia Ngai ndona tari wa Freemason. Toni wariga gwarari. Tondu he kiundu ungi program umenyere andu ingi tio thingu makoragwo naguo ni thina na kau kega tio thingu ni thina kire maheni iri thina otuma maikare ona kuhoya muno kihoyaga riria gwathuka kwanza kwire mari mundu ena thina ni mundu muthini ri na thina yuri marungo ri mahoya muthini ni makome very strong na inegene ringi muno na complaints ahoyaga tari ngia ngari irekirwo ngia iregete kwambata karima ka ngoco no mundu arathimwo agiatwo indo mahoya make ona ni aragia ciugo cia githungu na atoi you know because yes na Ngai iyo niyo revo arenda gututwara tutige kumutetagia we pray with confidence yes tondu any prayer that is Bible based Ngai ni acokagia no mahoya mothe mabizitwo na kunegena na gutetia Ngai Bible based Bible based tondu Ngai ni wa Ngai wa principle na nderiaga na nderia ciugo ciake ugaga ni arumagire kiugo giake nigetha akiperform riu ni ucio ni ndathie ndanjia makanitha andu aria ndiraguciriria ri no andu a level yakwa haria Captain Bo ndanjiririe kanitha I remember twakomborire nyumba ya ndoro andu aria moruragia thambutha ni riu moka kanitha wa cama na ni ugwati munene muno ukianjia kanitha na andu methi tondu andu acio matinge gwaka muturago hau ihĩtia inene muno Daudi ekire hema-inĩ yake nĩ gũkorwo ena andũ magana mana andũ a gũcomplain andũ matarĩ na ũteithio andũ athĩni andũ makuĩte ngoro ciao people with distress andũ acio matingĩamũtwara that's the worst mistake ekire andũ arĩa marigicũkĩirie nĩ andũ mena mathirĩ actually nginya number 4 andũ mena mathirĩ mokaga nigetha marĩhĩrwo mathirĩ mao na andũ a gũcomplain andũ acio matingĩgũteithia kwa accomplish kĩrĩa Ngai arenda na nikio kuona ona mwanake uria wakuirwo na kibari nigetha amukire kiama ndamukire kiama tondu mathire magitheria nyumba number 1 magitraspass number 2 makirisk number 3 makirehe inegene na rukungu tondu rwaitikaga causing disturbance and guthukia thayo riria maharurukirie ri Jesu ri akihonia mundu ucio amwirire witikio wanyu ni witikio wa andu aya na ri mari andu mena hinya kamburi Ngai aguteithia aguconnect na andu mena hinya amen
Ona we ona twirorera, may God connect you with the people who Yes. are stable. Yes. Andu mena hinya financially, andu mena hinya ginya wa kimwiri, and they can carry you. Yes. Number 2, andu aya they were ready to risk. You need to get people who can risk. Ate ndingĩtigĩra gũkũhũrĩra thimũ tondũ wĩna mathitanga, ate tondũ kũrĩ ũndũ kũrerwo. You are my friend, you remain my friend. Ate thimũ nĩ iratuĩrio. Tondũ kũu kangĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ mũrata waku. Nĩ ũgoroki ũcio, nĩ ũgoroki wa biũ tondũ rĩrĩ ndingĩkũhũrĩra. Rĩu maũndũ macio nĩ maũndũ makoraga andũ, and matiagĩrĩirwo, you know, nĩ tũcenjie mĩonere itũ. Then number 4, andũ mena wĩtĩkio. You move with the people who have faith. Ti andũ mena doubt. Those 4 people God provide for you. Na ndauga ũhoro wa gũkorwo andũ mena hinya. Yes. To hinya tu wa kĩmwĩrĩ nginya kĩmũhuko. Yes. People who are loaded with money. Yes. Na nĩkĩo Jesu ndokire gũturĩrio maru nĩ mĩkũnũi. Aca. Akorirwo nĩ andũ loaded, andũ mena thahabu ti andũ ahũthũ. Eni. Andũ mena maguta manungi ti andũ ahũthũ. Yona marikabu ciao. Even today andũ arĩa mahoyaga Ngai nĩ andũ arĩa mena indo. Wise people worship God. Yes. Because ũngĩũhĩga nĩ wage indo. Na nĩkĩo kuona ona Jesu kũrerwo gwake rĩ, ndarereirwo Nazareth Islamu-inĩ. Jesu nĩ okire na haha Cairo, makomaga 5-star hotel. History ya Juthubu narĩ mũcongi wa mbaũ agĩtuĩka millionaire. Yes. Koguo andũ nĩ mathomaga wega. Jesu ithe ndarĩ mũcongi wa mbaũ, arĩ past tense. Jesu aciarwo history we gĩcenjia. Arerirwo nĩ millionaire, mũndũ wĩna thahabu. Yes. Andũ marabondi gũkoma a 5-star hotel Cairo. Yes. Yes. Na mathia hĩndĩ ĩyo nĩcio ciarĩ Prado cia matukũ macio, ndigiri iria cia mũkuire. They were loaded with money. Yes. And God designed them mambe mareherwo mbia. Wanyita. Yes. Rĩu ona Juthubu rĩ agwĩrĩire hau tondũ na Jesu ndarĩ mwana wake. Arĩ mũreri. Koguo ũrarega kũikia mũtumia atĩ tondũ ena kana tiga ũrimũ brother. No ũtongere hau. You buy one you get 2. The point. Wanyita. Na Jesu nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mbere gĩa gũtuonia atĩ nĩ possible. Kambũria kengũri. Ũrere mwana ũtarĩ waku. Tareke ngũri. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ kũhikia mũtumia wĩna mwana kana mũtumia wĩna ihu? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ? Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ kũhikia mũtumia wĩna ihu. Ĩni. Nĩ agaciara andũ. Na hĩndĩ ĩyo kwanza ũrona mehia macio nĩ mahakuhĩ. Nĩ kũrĩa Mombasa mũndũ wĩna ihu eragwo moneke hundo thambi zake za mongo za mbere. Mũtumia rĩu oragwo tarehĩtie hwaĩ. Nĩ tondũ mwana ndagĩtonya na kũnyua maĩ na ngirathi. Nĩ arĩ njĩra ya gĩrathi. Kwa mũndũ ũcio oragwo no mwaganu. No ũyũ waciarire rĩ oragwo tatarĩ ehia. Ona no nĩ kũgũra agũrire. Kũgũra. By the way nĩguo. Na no ũkĩhikia ona wĩna mwana ũkũhana. Andũ maugage ũyũ nĩ mwana wake. No rĩu no njugaga atĩrĩ tondũ kĩrĩ mũtarani. Kũhikia mũtumia wĩna ciara ciakĩra inya rĩ. Hau nĩ tũremwo. Nĩ ta kũgũra mũgũnda wĩna cira ũtũrage ya hearing na mission. Rĩu ndinaria ta pastor. Koja mana meho mairo. Ndinaria ta pastor tondũ ingĩaria ta pastor rĩ. Pastor nĩ wĩtĩkĩrĩtio kwĩra andũ mahikio ta mũtarani. Na mũtarani. Tondũ ĩno nĩ thirikari ũkarehe gwaku. Na ndakwĩra kambũri, that is the truth. Kũhikia mũtumia na ciara ciakĩra inya. Kũgũra mũgũnda wĩna cira ũthiage hearing na mission. Na ndũĩ cira ũgatuo atĩa. Nyamũ cirekĩrĩre gũtunywo ũgatunywo. Wanyita. Na gũkorwo na mũtumia ũtarĩ waku, no ta ũkorwo na ngari ya GK. Ũngĩona ũrĩa ũtarĩ wona. Gũkorwo na mũtumia ũtarĩ waku. Ũkorwo na ngari ya GK. Na andũ aingĩ matimenyaga ũguo. You live a careless life. Ũgĩciria atĩ nĩ mpango wa kando, mũtumia wene tigana nake. Kĩu nĩ gĩkuũ. Ĩno nĩ gĩkuũ. Gĩkuũ kĩa biũ. Na arũme arĩa matatacia ũhoro wa ma mopaga atumia ene. Ũngĩmenya mũtumia nĩ wene ũra na magũrũ. Kĩu nĩ gĩkuũ. Tigana nake. Rũcio na ti mũmaraya nĩ njangiri, na njangiri nĩ njũru gũkĩra mũmaraya. To mũmaraya ndakoragwo mũtumia wa mũndũ. Nĩ mara ũyũ. Ĩno nĩ njangiri. Nĩ njangiri na mũtumia ti mũmaraya, etagwo mũka wa maraya, koguo maraya nĩ arũme. Mũka wa maraya. No rĩu ĩno nĩ njangiri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter 7. Mũthuri wakwa nĩ athiĩte wiki 3. Ũka twĩkenie. Kwaja kĩragwĩta mũciĩ gwake. Tũcemania harĩa magomanĩrio ma barabara. No wainire nyũmba ũtarĩ agatigana nayo. Nĩ Kariũki wa Kariũki rĩo ũcio nĩonete oro. No nĩ ũrona mũndũ rũthetha ta oro wa tondũ arũme angĩ nĩ tũchiwawa. Taguo arũme aya wona magĩthiĩ saruni gũthondekwo rĩ pedicure na kĩrĩ. Na ndirauga gũtondĩ ingĩ afford. No mũndũ rũme biũ wĩna Ngai. Kambũri. Kwa mũndũ rũme ũthondeka ndwara ciake na thia saruni akarengwo rĩ. Ona Ngai nditiga. Ena uchiwawa fulani. Ena uchiwawa na arũme aya maigagwo.
ati nginya ngari na indo ciothe usapotetwo ni mutumia uko na shida otindo no tore witeagira ndugu withunoraga ndui the value ginya vest ndungigurira na indo cia tumia cieruo brother taru nyona mutumia akwa na ndi mwendete muno we Esther ngai arathime Esther ni ndathi ndagura indo ndi ndeyare thiti no wenda teaga uke wone we shukari we nagoro ti shukari we nagoro arenda wone to ne rice and that's how women are yes koguo ni ngoro ndi graduate ngoro ndi kirathi ona ndi mucito ne ndona to behavior no ithu ni tuteanagiria we let it go no atumia they are so detailed na nikio mundurume wothe ni akwenda you make sure tiga kuhitiria mutumia waku tondu mutumia ndenderitaga narua memory yao ikoragwo iguru muno atwaraga ngugo-ini igaga ho akari visit yes it is always good gutwarana na mutumia na bara mugatwarana nake wega tondu bara cia kihiko na bara cia muturire na huduma ciekuo it's not guarantee ati tondu retirwo ni ngai kuhonoka tigukinya kuhikania tigukinya gutuika pastor tigukinya it's a beginning of a battle and a journey yes rugendo rwina bara riu ngucokie na ikuru ndaja kanitha haria Kaptembwa ngari yo no igwa nendendirie ngigura muithikiri na muithikiri ndio iginya gutwarithia ni ndare muningi naguo ni gutwara muithikiri ucio ngucoka ngatahwo na metwo ni kuriha nyumba we na arias andu ngai mahitukagira maundu ngatahwo ugathie muithikiri ndagurite wa goro muno wetagwo ranja muithikiri we yari ya kirathi na wale na nginya tawa Ora wakanaga o kurigana ora wacece we kire na muthikiri ta okere wa mbere muno we na we kirago at a cost ti beco karia muthikiri wake wakiguaka haya ni marekirie muthikiri tawa yeni getagwo kataina mogaka gatomaga wakane riu ni watahirwo ni undu wa kwaga kuriha riu ndi kuria kanitha Kaptembwa ri ndahunjiria andu nginya muhothi ndiwe marutaga ni thina na nikio ndirauga gukorwo urigicukeirio ni andu mahana ni andu atahe na andu matare na hinya andu mena ngoro makuite ngoro this is why David one time akinyira handu akiuga atiri and David encouraged himself to gutire mundu wa kumwikira hinya akikira hinya ndihau ngihunjia ri hagioka mundu akeneana karatathi ndigitie ndagika ithano njitwo hunjie mutongoria wa githomo etagwo itha wa muthoni muthuri ndagira thabutha na thomaga Bible andu ri muna magithoma Bible ndugenjirie ati bakombe kindu kaingi mundu atari kindu ni ehithaga kiugo-ini kia Ngai muno athoma mihari mingi no ndia muteithagia ona hani ndia muteithagia na akiuga ehe tutire na time mugani ucio ni ugoka Sunday wengi riu nie ne ndarugamire ngigwa roho wa Ngai anjira mundu ucio kwenda kugeithania ri itanahunjia hindi thondekete ndahunjagia na noti jigereire note uguo to ndabundithitio gu prepare a message or sermon no na riu muthe prepare a note ngihingura ngimira mundu ucio ukwenda kugeithanio kanguhe ndagika igiri hindi yo ri jikarite ha nigetha akiria hinge volume ndahunjagia na hunja arugamiriria andu God is good and all the time God is good all the time God is good kiundu stakim riu ni acokirie akiuga kiundu we gukumakia muhunjio wanyu twacemanitie nake Central Police anyitĩtwo tondu ngari yake ndene marua na ndaugire nie ningenda guka kanitha wa muhunjio uyu na ndetha ngari yake ndamiaga ndatiga ndapaki ngari yakwa haria karima-ini na ndamuigua hindi twahunjia na gikero ndauga nguka guthoma guku na kuma umuthi ngari iria ni yake yari ya Rufasud na muhunjia ni gukurihira nyumba mieri 6 ndogo ungihunjia kiwe eno ni kuhinga githomo na kuhinga ibuku ndakericũku uriwe hau iri muthuri ngai aro rathimeta go Kariuki Karis yes nie ngioya ngari revo yakwa riu ikihana ningi ni yacenjia riu wanyona ndukari nyandikite Jesus is Lord ugikora mundu andikite ngari haria umite he no ndu arenda kuga ati forgive them Father etagwo projection eka undu arenda gukumuonia Hegara mundu rakariga korwo andikite muzeni wewe old is good ni ku justify kwikira hinya tago na andu meka undu baugaga na ringo kwira tikega ati ukoragwo akuite gikuo
wihumbite gikuo ta nguo riu agikorwo ndihumbite gikuo ta nguo tungithia twinui oko ni Riu gikuo giki ni gia kiura gikuo. ndaiuma niki andu magithia menui matigakue koguo he tumirio tungi tutari ungai ni titwega ni justification riu koguo wona mundu andike umuthe ndingĩandĩka ngari yakwa tondu uira ucio nie ndirabatara andu mamenye ni makuona tu ni maramenya ngai ni muira niwe uhonoketie niwe undutite hau revu yo ya guconorithio nie riu kumania na hau ni ndanjia gwitikirika no ni ndaguire Magerio ni ngiandika ngari yakwa anointed ngari yakwa yakoragwo na anointed yani toro ucio riu ngai akenjia kuhuthira he handu ndakinyire kanitha ukihura andu ngianjia kugucia riu andu mena tofia mutumia umwe agiuka agitangatha kwa pastor Kano tondu ko ndathire kuhunjia Freria ni turenda kuhe pastor anjeta pastor Pera half a million ajiririe muci wa ciana cia ndigwa o kanitheo gukigia mikora andu maiguire wiru ni mbeca icio marenda na itiheanitwo na kanitha ucio no wacokirio githira tondu wari na miitu my brother ndaigireirwo kigenyo na ni njui tondu you are very close to me ni wakiiguire ndaiguire gicario gwakwa kigenyo gia fioma muiritu wa wira kairitu kare kahomu kai mundu wakwa mani waruire bara kai wa iguru ma kai ati ni wi umuthi utura muoyo kairitu kau karagia taka saitani na andu magicaria wira no andu angathiti ri ni ogi mandikire rugano makia kwandika accusation tondu ni marithire between the line makamenya ni maheni kararia na gukigia na atumia merutire aira mwana ucio ni muhahame mwana ucio ni ahuragwo ndariaga ngano ihana uguo haria Pangani hindi yo rugano ruraheana uguo ri ni hindi ria ritwa ria cama riokira na ni ndirikanaga muhunjia umwe ndikana atura ni mutumia agorire ngihunjia Nyamakema ndina mucemanio Nyamakema after maundu ma mathira nwe arugamire hau akindora anyirite ndamurura ngiona tande munguthi kumugethia njiririe atiriri worire na ikuru niki kuri andu makoragwo ni ahunjia but they are used of the devil arandirikania giko kiu na ndoi ona rugano ndoi tondu andu ni maikagirio horo maikirio magetikio horo ucio no wama yanyito horo ona matitwiritie apostle Maritari toni akanywereire ri ni ndaguthire maguru-ini make ngimwira maundu maria ndirahitukira ni anyumiriirie anjirire ndugu iyo tatoboa na kejigirira moko mbeca iria ndari nacio ritangirikana cigana nde thina-ini ngimunengere no waigua ni nguruta igongo ni nguruta muhothi wa kwiyendera hindi iyo ndirahitukira weru-ini mundu ucio akiririicira akinjira ndahoya grace ya Ngai itwarane nawe kamburi ukihitukira mukuru windu mataya gikuria Daudi arauga ndivyo gwatingitigira kiria gikukuruta kuo ti mbeca ni utugi wa Ngai. It is the grace of God. A time like this you need the grace of God. Yes. Maundu maria mothe maritio ndingihotire kumathambia hindi yo ndari na connection ni ucio ni ndetwo Githumo ngahunjia Uganda ki riu ukigia mathitanga mutumia akwa ni anyitirwo agatuirwo ni andikite mwana under age riri ithitanga ria caragirio ati ni ngomete na mwana ucio rikiehera tondu ndagitari ni athimire gukiaga wira muthenya umwe wa mithenya ndikie rugano ruu tondu rwathirire na rugano rweruo ri kaire tukauge ukingora ngihunjia Makongo kena ciana 4 gakijira baba Shama ni mimi Emma gakiherugano uria kahetwo ni atumia acio kanitha gathie kauge to twina mbia nigekuheo mbia na itheri nuna athuria wonaga ona maria revi andu acio ni makoragwo mari ogi ni aroriire akiuga Emma niwe unafanya hivyo utakuja kuniomba msamaha na mimi satuko pamoja no nyina toni anyititwo akerwo ni atumia a devura anyway I forgive them na andu acio manyita ndara makuhura mahuraga ta maikaraga kwa Ngai ndikwenda kugweta maritwa mao but I remember them ni mahetũkeirie ruo
ruo ruria runene ndirikanaga ni ati ni undu wa kiundu kiu ni mutumia akwa ari muritu ni twageire mwana ucio agikua ni undu wa complication. We lost our son. Oh yeah. Na twamuthikire Kavuri. Oh yeah. He pastor warugamire na ithuĩ muno etagwo Rose, Baba Rose. Ithe wa Michael. Ahunjia angĩ matiendaga gwĩtanio nani. Ona rĩrĩa ndĩna ruo ndĩracakaya. And you know, a time like that, rĩrĩa mũtumia anyitwo, nyũmba yatigirwo ũguo ĩtarĩ hinge. Koguo rĩ, itũra rĩtiragĩragwo nĩ kũburi, nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gitũ kĩahutirio. Amen. Tũtirĩ mbeca cia kũrĩha nyũmba. Nĩtwacokire tũkĩheo nyũmba handũ tũgĩthiĩ tũgĩikara. And God blessed us so much. Amen. Na nĩ rũgano ndirikanaga rwĩ ruo, nĩ muoyo wakwa wethagwo. No ũtukũ ũcio nĩ ndahoire mwana wakwa atanakua. Ngiona nĩ agĩrwo nĩ mũraika wa nduma na ndiarĩ na hinya wa kũhoya. Gũtiarĩ mũndũ warũgamaga nani, gũtiarĩ ahunjia masapotaga. No imagine nginya arĩa matuaga atĩ nĩ masapota macemana makageithania. Ekwenda acoke magomano-inĩ ma njĩra. Rĩu nĩ ihũra rĩa Ngai arahĩtũkĩra. Hĩndĩ ndarĩ na twana twĩrĩ, Shama na Shalom. And we went through hell. Na nĩho nderutire nĩ very important ona ũkĩhunjagia ũgĩe na cover a spiritual father. Yes. Ũgĩe na mũndũ ũngĩrũgama nawe genuinely ona rĩrĩa wĩna thĩna. You don't just live like that. Na andũ arĩa matangĩtanio nawe wĩna thĩna ũtigane nao. Twĩ hamwe. Because there are people who come to you tondũ wĩna kĩndũ ũngĩrĩo. Nĩho ndainire rwĩmbo ndanagĩa na mathĩna ngeta arata mahatũre. Rwĩmbo rũu nĩguo ndainire. Ĩndĩ ngaigua mĩhehu ya Mwathani Jesũ. Ngaigua ndahorera. Mĩhehu. Hĩndĩ ĩrĩa ngacĩire nĩ nyonaga arata mwena wa ũrĩa na wa ũmotho. No rĩrĩa ndĩna thĩna aingĩ nĩ mandigaga. Ngamenya Jesũ nowe mũrata wakwa. Amen. Ndanagĩa na mathĩna ngeta arata mahatũre. No ningĩ aingĩ ao manandiga ndĩrĩ o nyiki. Ndikũina. Ndanagĩa na mathĩna ngeta Jesũ atũre. Ĩndĩ na makaigua mĩhehu ya mũnyendi. Ngaigua ndahorera ngeterera ũteithio wake. Rĩu thauti ndĩakĩũrire brother. Rwĩmbo rũu nĩguo ndatungire. Nobody would understand me. Na ndiũĩ nĩkĩ ũtũũro wakwa ũkoretwo wĩna tũmaũndũ ingĩkwĩra gĩkĩ nĩ ndahĩtũkire. Rĩu mathitanga macio Ngai nĩeheririe na gũgĩtuĩka nĩ kũrĩhwo tũkũrĩhwo. Aya. Nĩ nderire mũtumia wakwa tũtikũrĩhwo na ndikwenda mbeca icio na ndagacigĩre. Ũhoro ũcio wakiri ũrĩa warĩ na cira ũcio tũkĩmũthaitha tigana naguo. Ndiũĩ kana nĩagĩrire kana ndagĩrire. Rĩu ema nĩoka kũhera na niĩ ngĩigua ta mũchungaji nĩagĩrĩirwo. Mũtumia wakwa akiuga ndangĩenda kũmuona. He ruo tangĩenda. And what I got is information nĩ atĩ nĩ kũbangwo abangĩtwo nĩgetha mbeca cionekane. Na rĩrĩa kuonekanire gũtirĩ mbeca atumia acio meyohorire ũmwe kwa ũmwe. Atumia 9 aira. Imagine kuma Pangani na Freria. Andũ acio mamenyeire kũ. Nona? Onie innocently ũguo ngathiĩ kũhunjia he harĩa ha mũthigiti-inĩ. Nĩ mũthigiti-inĩ ndĩrahunjia. Nĩ harĩa Jamia. Ngĩhunjia rĩ nganyitwo ngatwarwo rĩu ndiramenya nĩkĩ nyumbĩkĩirwo. Mũithĩramu ũmwe na ithĩramu nĩ marĩtha rĩ. Andorire ũguo akĩnjĩra mchungaji. Hii ni vita uko nayo. Anjirie fanya hivi. Punguza mahubiri kwanza. Nĩ hatũmũthĩ Ngai anjarĩrie. Rĩu nĩguo ndanjĩrĩirie kwĩbanga ũrĩa ngwehera Naikuru. Akorwo ndang'eng'anire njikare Naikuru atĩ ndĩrenda gwĩtheria andũ bamenye tiguo ningĩ akwĩrĩire kuo. Kanitha nĩ wathirire no niĩ ndiathirire. Kanitha ũcio ũgĩthira na tũgĩcokia nyũmba yene. Rĩu rĩtaronia ya ithe wa Mũthoni tondũ nĩ makuĩte ũhoro ũcio na magetĩkia ũguo nĩ njĩkĩte rĩ macoka kũnjigua redio-inĩ nĩguo mokaga ndĩkĩrĩo ithe. But nĩ manĩtie ndeto njũru mũno. Njũru ciatũmaga ũigue ruo ngoro. Rĩu ndirikanaga ningĩ ngĩka ũhiki tondũ niĩ ndiekĩire ũhiki kanitha ũrĩa ndatungataga. Ndatungatĩte kanitha mĩaka 15.
na reke ngwire brother oko no kanitha no ukuire ogithaka kanitha ndikwenda guthomwo no rimu we thoma kanitha no ndigaguthome iyo ni mbuthi thoma kanitha no ndigaguthome urathie kuruta wira waku andu makoiguage ndugecira andu acio ni meguguteithia they will always look for your weaknesses haria mari kuhuragira na ngitua gwika uhiki to ndathomaga kanitha wiho wa kirohori agikuo ndatungatite 15 years pastor ni aregire tondu kwina hiki ingi muno kanitha na acio makahikio no riu ni ndarutire mutumia Bethieri ngiuma kanitha riu yari bara nditu muno na Ngai ni andeithirie ndiagwire ndathire ngika uhiki kanitha ungi wetagwo Grand Tidings na nginyitithanio ni bishop wari munene muno etagwo Bishop Ochora na hindi yo ni ndamba kuheo ati thie nyanjie kanitha Githumo ngenjia kanitha ukige andu 300 within a span of 3 weeks no ndari mobilizer ni ndingiarugamire ndihunjirie ona umuthi ndingihunjiria ingirugama haria ni he kugia andu ngigika uhiki na ahunjia aria riu twakoragwo no manyonaga uguo no wengi irorete kona mai momu ikona hatire faida mandoraga uguo toro mundu onagwo ni agwire na kanitha tijera my brother kira kina fatari muti ugitua guciara ri nduthamagia meri aca ni mahuti momaga tiga kura kwi Ngai eherera andu acio matarago celebrate matarakwenda tonya muno kwi Ngai na nikio ni wega mundu kugia na muthingi mwega wa kiugo kia Ngai tondu Ngai no we utagagutiga he rwimbo no njui ni uruwi na no nyende njigui uria winaga ikai Jesu na aria kureme ndugu ati ona to na aria kureme ndugu muno wenya matongagia ngoro-ini ciao mutangiri wao na mũrĩithi nowe okiria magaga we akamahe perfect ndivyo ndio unathimaga yes riu Jesu naria ake me nduguri tandu andu no magutige no Jesu ndagagutiga ona wathie mbirira-ini mwakorwo nake ithuĩ tuguthikaga tukagutiga na ithuĩ tuhunjagia muno tugakwira ati ni tugikoranaga nawe ni turikuroraga but ni maheni no Jesu no ari kuroraga ona ukorora gerera mukuru wenu matayage kuni ari koragwo nawe na nikio Jesu ni undu wa mathina maria hitukiire ruo ruria hitukiire ni ahotaga kuona riria andu ake metanitio nake marahitukira mathina ndangigutiga ona ukorwo ni wikite mehia tondu njira iria njuru muno naguo ungiuranwo ni Ngai ni kwaga gwitikira mehia maria wikite hindi imwe ni ndaigirirwo kaingi nguretwo na tumaundu bari ndiga tundu ni ndanjia kanitha na ndi mwanake na ikio ngwirire ti wega gutuika pastor we mwanake inu ni ndonoria makanitha mothe ma Gatundu gwatuika andu marathi riu gwa cama riu ndabangirwo kiundu ni andu a ndini ye ni ndahira muiritu ihu na ni muiritu itoi hindi niguo ndirabanga hiki Esther inu ni ndatigire kanitha to ndaiguire ruo ni ndekete clearing na forwarding ngiroga ngithii Mombasa gwika biashara ngithii gwika clearing na ndimwite ndi mundu wa Ngai ngitiga kanitha no kumbe ndabangagirwo riri nigetha kanitha ucio ndiure to nditumitwo kuhunjia ku but what I tell you uria wandunyire kanitha ri agurukire anjirie kurogota maratathi ni kuguruka piu agitemba wakiguruka ari gwa kanju na maira mamwe ti mega kurutaga ti wega agurukire riu literally kurogota maratathi na agitigana na kihunjio na akanjia kunyua kanitha ucio kihana ta wathi uguo riu ndi Mombasa ti ndiragika clearing na forwarding ndari Ambarara House ni ndaharukaga haria thi no wathi Mombasa handu andu moka kuhuruka riu andu moka kuhunjia hau na kanua ngamathikiriria ndi kuraihu oe Waswahili ujiona kwa viremba muthenya umwe anjiriria atiriri njikarite kuja hapa ndugu wewe uko na huduma na ulitoroka na ni mundiko ndajui ulitoroka kwa huduma na ile matatizo uko nayo ni kwa sababu ulitoroka kwa huduma ni ndambatire Ambarara ngithie muthenya ucio ngioya Fruits Cup ngiandika resignation letter immediately gitiga wira
riu ngwenda gwathikira Ngai niguo na nĩ mandetikirie ndarĩ mwĩte tondũ nĩ ndathiaga kanitha ta PCA Makupa ngaina nyĩmbo ciene ngendia mũno na ngarathimwo mũno mohiki-inĩ ndathiaga ngatongoria DMC ndiamenyaga nĩ Ngai wa prepareaga na nĩ wega especially if you are a spiritual father ũngĩona mwana ũrahĩtũkĩra mathĩna nĩ ũndũ wa huduma ũrũgame nake rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrũgama nani arĩa nĩ akũhũra tondũ ndathiĩ kũhunjia handũ ndonagwo ta ndĩ threat nĩ ngũmomora kanitha na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhunjia kanitha mũndũ agwĩkũĩre woka kũmomora kanitha ta rĩu harĩa nginyĩte itangĩkĩenda opposite ũcio no ngĩũka ũnjĩre ũrenda gũthoma kanitha wakwa ngũkwĩra amba mũiguane na pastor ũcio rĩu ũrimũ ta ũcio tondũ niĩ ndanatunywo kanitha nĩ nyanjĩtie kanitha igakinya 14 na ndauma mĩtambo-inĩ nĩ ngũkwĩra no wandunyire rĩu ndĩo ndiũĩ kanitha nĩ registeragwo nĩ niĩ mwanjĩrĩria wa Shama Gospel Churches of Kenya ndatũraga ndĩhaga mũndũ ũngĩ wĩ hau mbeca o mwaka rĩu niĩ ndonire mwanjĩrĩria wa kanitha TV-inĩ nĩ twarĩ na TV ĩmwe Voice of Kenya that is KBC ngĩona nĩwe watuĩka gazetted the founder wa kanitha ũrĩkũ ndikũgweta rĩtwa rĩake but that is the truth na mũthenya ũcio arathiĩ gũtuĩka gazetted nĩwe mwanjĩrĩria wa kanitha auma gwakwa na nengere tithe ya 10,000 rĩu nĩguo ndahunjagia na nduthi ĩrĩa yatogaga ndirakĩmĩona na nĩkĩo wĩ mũhunjia ũngĩkorwo ũrahunjĩria andũ mena mbia gũgũkĩra they will control and manipulate you nĩguo ũriugaga ũrĩa marenda rĩu rĩ nĩ ndaonire ta ndakua na ngĩona tarĩ gũcakaya ũmũthĩ harĩa tũkinyanĩtie na Ngai ingĩanjia kanitha invest thĩinĩ wa kanitha nyone ndũrandeithia na nyone biũ nĩ stress ũranjĩkĩra na nĩ family yakwa ũrarĩa nĩ kũhinga na ti kanitha igĩrĩ kana ithatũ hingĩte nĩ hingĩte Kibicoi na ite icio ite ndaheanire na ndarama ndaheire mũrũ wa ithe witũ etagwo Kabeza Kabeza nĩ athomaga kwa PCA ngĩmwĩra injĩ ndakũhe kuua fomu ici na ite rĩu andũ magĩũka kanitha magĩkora tũthamire Kibicoi tondũ ndonire ũũ nĩ ũpuci ndĩreka maguta ndĩreka atĩ na ndirona so tiga kwĩyũraga na kanitha kwanza ũrĩage mũciĩ gwaku no ngĩhingũra kanitha my brother wone andũ maroka makarũgama tiga kũruta ite cia nyũmba gwaku atĩ ũrehe kũu nĩ magũre kanitha ũcio no ũgũtige ũngĩthia tu ũguo tondũ rĩngĩ kwanza mũndũ akoragwo akĩrĩithia mbũri na imwe nĩ thia na thia njaragia harĩa angĩcomokera utaganie magũrũ thie hetũke nawe nĩ agũra gĩtĩ gĩake oke nĩ agũra gĩtĩ no cio nĩ ũndũ na waga kũgũra gĩtĩ ũmenye kanitha ũcio ndũrĩiguaga you belong to it you must pay the price yo ũndũ ũcio ũrenda and kanitha ũcio nĩ ndacerendire na ngĩtigana naguo rĩu ndagĩcoka kwa age ndahota kũmenya kũregister kanitha nĩguo ndanjĩrĩirie Blessed Shama Ministry. I'm the founder, I'm the chairman. And koguo nĩ koragwo endo rĩrĩa wona mũndũ akinyĩte level atĩ nĩ pastor atĩ nĩ kĩ tiga marĩtwa ma mũreta andũ apostle he has paid the price. Yes. Nona kwanza wanjĩrĩria gũka limelight-inĩ nĩ wanjia kũmenyeka rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩa kũmenyeka they are battles. They are battles. Ũkoraga andũ nĩ maragũcarĩria tũskado na tũndũ twa wana tũpite ta rĩu mũthĩ ũyũ mũndũ wa Ngai he maũndũ ndekũnyire na rĩ ũguo rĩu ta pastor ngari yakwa nĩ hinya mũno ũkore nguĩte mũhiki na ti weakness ngoragwo nacio Ngai nĩ anganirie ũguo wakwa ti mũtumia wakwa nguĩte kana mũirĩtu wakwa I don't tondũ he maũndũ Ngai arenda gũkwamũrania namo watuĩka mũhunjia watuĩka mũndũ wa Ngai igua mũgambo wa Ngai na ti atĩ atumia nĩ oru don't watuĩka mũndũ wa Ngai tigana na mũhothi warutwo kanitha-inĩ nengere andũ arĩa marĩtaraga nĩ ũtige gũkinyĩra don't become a one man guitar tondũ indo icio nĩ cigũkũhaka gĩko ũndũ wothe nĩwe indo icio nĩ cigũkũhaka gĩko na igũgũthĩnia watuĩka mũndũ wa Ngai wetwo nĩ Ngai tiga kũganwo andũ weka maũndũ it's not about you it is about God wewe nyihĩrie Ngai na Ngai akũhithe ta rĩu maũndũ maingĩ ngoretwo ngĩkũruta rĩ ona nĩ ũranjũragia mũthenya ũngĩ maũndũ maya rĩ ũkirĩte namo ũguo ngirĩte namo tondũ rĩrĩ there comes a time Ngai akũhingũragĩra nĩgetha ũmarie tondũ rĩu rĩ wĩna ground wĩna mĩthingi na ũndũ ũngĩ avoid unnecessary battles tiga kũrũa na andũ ta rĩu niĩ ndĩ mũkristiano ndĩronania kĩna mũithĩramu it is true nona ona ndeto cia ũraria nĩ ciake itakĩgĩikara atĩ ũngore harĩa tũra discuss ũhoro wa Jesu na mũithĩramu tũronania kĩ that is immaturity tondũ obviously nĩ ngarari cikũgĩa ho na ngarari ti Ngai na ngarari ti Ngai don't entertain that andũ moka gwaku angĩkorwo matigwĩtĩkĩra wewe mũthĩnjĩri mũhoe rĩ
nio marenda kuhoya ri maingate tigana nao yes Abrahamu erire nephew yake Lot wacagura east guthie west when you are a man of God you don't strive na ngujira we muira ingigatwara handu crusade ngore andu angire moka kuiga speaker ne nie njohoraga wewe heraga ugathie ne kuohora ugathie itura riu no ko tigo kurega ria kurega ne ria gia bara so you don't strive nona and I want to warn people on harake on emotion icio cia kuheana kanitha kuria kabatini handu hetagwo rori ri he muhunjia wari na thina muno anjiriria ministry ria kiheana kanitha mugunda-ini gwake kanitha ucio nake witaritwa riraihu muno riega we haria Ngai ahingurire njira akigia mbia ri kanitha wendirio me thiini ngwe wendirio me thiini nake bare ria tunganire nayo thutha ucio acokire kwirira tiga kuheana kindu oko ndwe hariirie tiga guthima andu a Ngai ngoma ati enda guthima ngoma Kenya niyo yona ngumuhuria nyone kanie kunjitia no igwa kiugo kiuga ni kuri mihuthi yako yendera turutaga na hunjia ri ithu muhunjia witetwo ni Ngai ni tukanetio Jeremia 17:5 irauga kugwatwo ni kirumi ni mundu ria wihokete mundu twanehoka andu magatutiria and especially andu aria mari tuindo ri matiendaga kuheana mona ni gukono marakono ministry yakwa no ria tutwaranite Ngai andu aria simple nio macaragia Ngai yes riu ri ni karugendo it's a journey na ndiu ni kigetwo muthe hingo kioguo nguhetwo testimony to maru tungio toy to no urorage mundu uyu hana shotara wicirege mundu aikaraga kwa Ngai okaga icera uguo niguo gukuma gubange na ndiu kana ni wamenyerere tuoka kwaria haha ona ti horo tukoragwo gubange asa tondu ugire atiriri ati tene ri wakoragwo na notebook eni niranyita no riu ri notebook ndikoragwo ho yes tondu undu uria wari haria wakwaga gukorwo ugithomithio ri riu ni guthomithania riu kiri thiini riu wi thiini riu ndi bible etwara riu uhoro wa huduma ndukoragwo wi muhuthu gwi kundu ndathire ngeja kanitha kangari chipo wako akibangira mbara tondu andu ni makahuka kanitha wa indi noka gwa shama ndakorire nginyete kuona andu ndakorire athuri na chifu hau ndu ndirakemenya twarikia guthoma ri me haria chifu augire atiriri agikorwo andu marora uguo niguo arahunjia ona ithuĩ nĩ twora so don't quit agikomba ri Ngai agweteirio rwe yes and you know through that kia kiu tukiheo aya na tugiaka kanitha hau ono korwo ndihunjagia kanitha ucio but that's how kanitha ucio waciarirwo yes na nio mariko mugaga atiriri kuri uhandaga na maithori nange magoka kugetha na nduhiu koguo ri tiga kuona ati mundu ehare iguru ati wiciria hau no wanjiriirie he kundu aumite riu kwi bara ingi ningi ri cia within cia mucie ngigakinya gutuika kansora wa kwarageria athuri na atumia ri ni nduite bara one thing mutumia akwa ti ati ndari abanga kura anabanga na kindu kiria kiuru muno ni we mutumia kubangirwo ni mutumia ni aragutiga arombe na twegekira inya ni kaundu ga guturaga muno so kiko giakwa kiana testo I've gone through shaking no na thimu ino my brother sometimes gwi thimu gikona nayo no tikirathimo and I want to talk to men aria marahikia atumia mena mbia urahikia mutumia tondu we wira ni ugwati munene muno aikorwo we ndugakorwo wira no nginya ukorwo wira ni ugaturithio ngoro fanya kazi yes ugekwo babysitting kahinda kanini tu grace period yehere ni ukanjia guconorithio angikorwo wi mundurume na nyumba iria guikaraga tiwe wakite wakirwo ni Mokaguo brother riu wina megutha thama narua akagwaku oke muikarage nake yes na nyoni iguru ndiakaga gitara iguru ria irigo nemenya irigo ri ni rigwika ati niririte mu mundurume urahikia mutumia mukuru kumukira Ngai wa iguru ati matiganite na miaka gapu iyo na thate ni mukagia na conflict itakahota gucoveka ugu tiga kuhia na tiga gutengerio ni maundu kucuga kotwo na kwendio na kuonyo ni kuri atumia auhani muno akwerekerwo guo ni ukumurumirira ndiricaga atumia maikirio daimono cia tubibiri cietagwo benten wendete tumiana riu mwanake ukaikia mundu tari warikaria kumutigo kuranira nake ukurwe mairo nyingi muno
na nĩ ũkarĩa thĩna na ndagagũciarĩra. It will be very very sad and it will be very late. Na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ gĩtũmi gĩa kũhikania nĩ gũikarania. To gũikarania nĩ kũhoro wa fruitfulness. Na ndũngĩciara na mũndũ ũhĩtũkĩtie biological clock nĩ ĩkĩrĩte. So even when you are old, okorwo nĩ wakinyia mĩaka wĩ mũtumia, for goodness sake tiga kũhĩngĩca mwana. Tatuo mwana ũcio nĩ waku. Nĩ wanyita? Ona we mũirĩtu ũrathiĩ kũhikio nĩ mũthee nĩ gathee gakũrũ. Psalms 127 atĩ ciana nĩ ngerauna kuma kwĩ Jehova. O ta mĩguĩ ya mbara ĩ guoko-inĩ kwa mũrũi mbara, noguo ciana cia mbeũ njĩthĩ. Koguo ũngĩciara na gathee ũciaraga ciana itarĩ nginyanĩru. Twana tũhana ta twĩna ihara tũratũgũga na ti kũrĩo. Twana tũrathagumia na ti ng'ombe. Na ũhoro nĩ biological. Ta rĩu ona ũngĩiga ngũkũ wone ngũkũ nĩ yaruta rwara-rĩ, ngũkũ yatua gũkinya mĩera-rĩ, nĩ kũguraria. Number 2, gatumbĩ karĩkoragwo ge gaci. Nĩ njigĩte ndũrũme gwakwa mũciĩ ĩkĩhaicĩrĩra chũwe yahaicĩrĩire yarĩ ngũrũ mũno yakũrĩte nginya yagũa nĩ kĩbaba. Nĩ gathenge kau na gatiahaicĩrĩire ngĩ ndonire kanjĩrĩria gũkũra. Kũhutania na mata makũrũ gũkũra ũguo nĩ ũgũkũra. Na and this is proven. Yes. Ta rĩu nĩ ũngĩndora na mũtumia akwa ndanjũrĩte ĩno tũkĩhanaine. Tondũ nĩ twahotire kũ blend. Yes. Na Ngai agĩtũteithia tũkĩanjia kũiga ambicia cia o mũndũ, cioneki cia mũndũ ũkĩiga kando nĩgetha tũbuatane. Ta rĩu niĩ ndarĩ mwarimũ njĩkĩte ati brother, mũtumia akwa ekĩte biology, koguo akĩnyona onaga mara, onaga ndĩ candidate wa gũthecwo cindano. Ũngĩhikio nĩ mũthigari ndũĩ agũtua wĩ mambucu. Ũngĩhikio nĩ hũka onaga ũhana stock. Ahikio nĩ ikanga onaga acukisha beba. Rĩu mũthigari nĩkĩo rĩonaga rĩrĩ, ona athiĩ kũruta wĩra-rĩ nĩ arĩkwandĩkagĩra mũndũ wa gũkorora tondũ ũkoragwo wĩ mwĩkũĩrwo. So when you are getting married to that person, menya ũrahikio nĩwe nĩ mũgũtonyana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niĩ he ihoya ndahoete tondũ ngĩhikania-rĩ nĩ ndandĩkĩte Habakkuk, ndandĩkĩte kĩoneki gĩakwa ndenda mũtumia ũrĩkũ. Nĩ ndandĩkĩte ndenda mũtumia wĩna nyitĩro, wĩna ũthiũ ũtangĩthekia mwana arĩre mũthaka. Nĩguo rĩu ũthaka ũcio shape ĩyo na mwĩtigĩri Ngai. Wa mbere ndiendaga mũtumia ũngĩhunjia tondũ nĩ njũĩ atumia arĩa mahunjagia rĩmwe kwĩgĩcara mũno. Mũtumia anjia kũhunjia angĩaga gũtungatĩrwo nĩ Ngai ndatĩaga mũrũme, onaga tarĩ o mwĩhia nake nyũmba. Toka katika jina na ndangĩheo advice, ndangĩheo. Rĩu agĩaga na kĩndũ gĩtagwo assumed excellence. So ndiendete ũguo tondũ ndonete atumia arĩa othe mahunjagia ũrĩa mekaga athuri ao. So nĩ ndakĩandĩkire na mũico-rĩ ngiuga nĩ ngwenda akorwo na career, akorwo ndagĩtarĩ kana mwarimũ. Na nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ndagwĩrĩire ndagĩtarĩ. Na nĩgetha thiĩ ngamuone-rĩ ndathire kũhoera arwaru, no mũthĩ ndihoyaga arwaru. Ndathiĩte kuo ndĩna mission, ndathiĩte kũhoera arwaru na mũrwaru ndathiĩte kũhoera akĩhona na akĩinũka. Rĩu nake mũtumia ũyũ-rĩ tondũ nĩaigĩte karũguoya ta Gideon-rĩ, nĩndionire ndahoera mũrwaru akĩmenya nĩ niĩ. Na mũndũ wari kuo-rĩ nĩwe wanyendaga. Nĩ twahũrĩtwo kabica, nĩ ndahũrĩtwo kabica ngekĩra haha, niĩ ndaga kabica kau ngĩreka kũmũne. Ũyũ rĩrĩa ndahoire mũrwaru ahona-rĩ akĩtia kabica ngĩmũnengere. Ũyũ-rĩ akĩrakara akiumĩra. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũmenwo na ndũĩ wĩ mũmene, akiumĩri. Rĩu Ngai nĩguo atemire njĩra ngĩgĩa ũrĩkũ, tigwetherwo ndethirwo mũtumia. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau tũhoro wona mathĩna nĩ moka nĩgetha kĩhiko gĩkĩ gĩtikanakinyanĩre. And we stayed in courtship for 2 years. Na nĩkĩo ũmũthĩ niĩ ta mũtungatĩri ingĩmenya he mũndũ ũrathĩnio nĩ mũhunjia agakũgia atĩ ndarenda mũikaranie na ndĩ licensed kũnyitithania kĩhiko ũkanarua mũno. Maratathi macio ti makwa. Na ahunjia reke ngwĩre, ahunjia mwene korwo ahunjia nĩo maheanaga ibandĩ, andũ aingĩ matingĩrĩ ibandĩ. Angĩamba gũkũria wĩ mũruu watirirwo nũ. Story funny. Nuona marũa matũheagwo ma kũnyita ũhiki ti maku. Gwasa ona ti ma ndini. Certificate yandĩkĩtwo African Christian Marriage. So it's not yours. Nĩ maharaia. Rĩu gũtukanĩra garũri rũru ereherio African. Rĩu harĩ na ĩno rĩu ya bũrũri.
kunyitithania mundu koguo kwi maundu twagirwo kumenya tugitungata kaingi tukoragwo twi mutego-ini kiugo kia Ngai kirauga turigicukeirio ni aira aingi na ni wega tumenye niki tureka maundu maria tureka twanaria ndeto icio na kuria urathie gwi kundu mutungatiri cama atetikiritio guthie koguo ndungijita ati tucemanie nawe kirabu I will not agree. Very true. I will not agree. Ndungijira njuke hoere kirabu I will not agree. Ona he mutumia twiriga gucemania nake dagia wine spirit. Yes. Na ni anyumburirie uguo no akinjira pastor ni undu wa teaching ciaku ne ndirenda gutiga wira uyu. And I prayed for this lady. He mutumia ndathite kujia Gikuyu akigwa ndahura muno wira wa kwendia kirabu. Ni arakarire agioka na igana akinengere akijana no atuhura muno no ni akuire namba yakwa kuria ndathomithagiria mwana wakwa ni arehaga mwana kuu ni ndate twahunjie are bad ndahunjia mutumia ucio akenyona akinjira ni ndi muciari guku na niwe wokite kujia Gikuyu na pastor mathina maria hitukiire ndira kuinga kirabu uhoro uria muharirie ni nyonete na wama thikete andu aitu ndiagaga pia mbeca ni nyonaga no ni thikete andu aitu muno hoera njenjie wira ngimwira ruta igongona nigetha Ngai akurekere. Today one of the biggest hardware Gikuyu ni ya mutumia ucio. Amen. Family yo Ngai akimirathima na ciana ciake ikirathimo igongona riria ukuruta riria muturire waku uhingure kirabu ona waga kunywa ciana ciaku ni ikanywa gutiga kurema kuga ati ciana ciaku ni nywa bangi ciana ciakwa ciathire America ciathie guku riu itinjiguaga uremi ucio umite na kwanyu. Plant a good seed. Winyitithania na mundu wa Ngai no tige guoya mundu ucio wa Ngai ri aku disconnect kwe maroho macio nawe utige waganu na Ngai akurathime. Mutumia mwerirwo tene Jesu ni maraga guikiria mahiga ona ni ndina kuhura vie na ndugacoke kwihia. Amen. I forgive you. Go my daughter and sin no more. Jesu agita mumaraya my daughter. Mafarisayo makiro kwanza amwita mwari na aria maramu accuse uguo ri mararite nake na amwe ni kuimwo maimirwo tondu matiari na bei matino kwa mumarayo kwa igagwo kiria gatagi ciringi 500 Friday ni mana uguo mwisho wa mweri wa Kenya uguo. So but this lady got saved. Yes. Na Jesu akiuga ndakurekera tondu Jesu no itura ria riuriro. So mundu wothe urahetukira maundu ma guikirio mahigari Joshua 6 tonya itura ria riuriro. The city of refuge is only Jesus. Na no Ngai ungi understand maundu maria urahetukira. Mundu wa Ngai nie ndanageria ginya ndimwe ndari Kampala ngona ta nguthie gwa Ithiramu taka kuwa Muislamu tondu na hono kimena bara nyingi muno bara ukarigwo marakuria ki makona bara no Ithiramu mendanite na ndiku Ngai akinjariria ni ndagwetire na koguo ona mundu ake backslide brother menya ni maundu menya andu aria machagireire mundu ucio kogwa ni andu a Ngai nio nio kwanza guthaka na mundu rume we kanitha you know how ni thogora uriku utika mundu rume guthi kanitha thogora wa iguru muno iguru ati mokaga hau na ciana ciake na mutumia wake makwiroragire u it's not easy tha inyanya na magakunengera indo cia na hinda tarire kuri andu aingi muno makwite ngoro na ngirikia ri he mutumia araheire rugano rwina ruo muno she is 75 years mutumia ucio ri aranjirire muthuri wake acagoragwo chairman ona atari kuo ni undu wa kwendeka kou kanitha ni amubangiire akue undu ucio wekekire 21 years mutumia ucio na ruo ni undu wa guo ri ciana ciake itiendete andu a Ngai ona akendete muhunja no ni aratuthikiririe kwanza aranjira atiriri haria murahutirie muno ni haria hunjia mahingura kanitha magekira ibau magatangatha muka na pastor manyitanite romantic ati kiugo kiu araigure ndari akigua ringi mutumia ucio nadi kugweta ritwa riake tiga kura kwe Ngai muti nducenjagia miri ucenjagia mahuti tiga gucenjia ikara kwa Ngai na caria Ngai gatagati-ini ka andu aria oru no igua undu uri ungi very sad aya moraga muthuri wake ri no meguka kumuthika imagine mundu akuragire muthuri acoke ukeruta igongona no guthika ati ciana icio cieroragirwo uguo tondu uhoro ucio no wamenyekire no gikunekwo uyu ndakana tuike chairman ringi kanitha uriku
Ũngĩigua biũ kanitha nĩ waremana nĩ chairman kaba ũtigane naguo. Tigana naguo. Ona na hakitengera hakiri pastor wekereirwo thumu. Tondũ marokaga ithurano. Pastor akuake. Ndutigane na iyũndũ icio cia gũtuĩka mũnene. Kaĩ kũrĩ andũ oru ũmũthĩ ũyũ ta andũ arĩa me nyũmba-inĩ ya Ngai. Kamburi. Nĩo mareka maũndũ marĩa mo. Nĩ ona ngĩhunjia rĩ ngorwo ngĩmenya andũ arĩa mekanitha nĩ bunda. Na bunda ndaikaragwo thutha no ĩkũgũtha mateke. Nĩ gũkũgũtha mateke. Aikaragwo mbere. One. Kabege kũrĩ ũmenye. Nĩguo. Nĩ ndaria ũru. Warĩtie wega mũno. Warĩtie wega. Warĩtie wega. Na nĩ ciugo cia gĩtĩo na cia bata. Hallelujah. Na nĩkĩo niĩ no hoye Ngai witũ atũhe hinya. Na o mũndũ wothe ũragerera maũndũ. Maneno ya kuzingiziwa. Yeah. Last time waugire atĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoraga andũ a Ngai. Yes. Ĩndĩ Ngai nĩ amahonokagia. Ĩndĩ Ngai nĩ amahonokagia. Na no njuge tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra. Na no njuge Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri. Amina. Nĩ tondũ wa support yaku, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Na eroreri a mĩtambo ya ndĩkĩo kĩigaga ona no tũmacokerie ngatho officially. Tondũ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩtũhoera. Twĩ ta mĩtambo. Nĩ maratũhoera o mũndũ individual. Arata itũ mũthĩ tũtinahota kũmagweta. Ngai marathime mũno arĩa makĩhoete makoretwo makĩhoera kamburi mwenyewe. Na no kũrĩ andũ makoretwo makiuga kamburi yake nĩgetha etherie na arie ũhoro wa maũndũ macio. Maũndũ macio hakwa niĩ mwenyewe nĩ makũigĩrĩrwo kĩgenyo. No mũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaugire thaa ici twĩna mũtungatĩri cama. Ingĩthiĩ nyone ũru mũndũ ũrĩa marĩ nake wa mũico ni Shama. Kamburi agĩthiĩ one ũru mũndũ ũrĩa marĩ nake wa mũico nĩ Shama. Ũguo na Shama no nginya oke ajibu mashtaka na andike statement. Namba ya mũtungatĩri Shama nĩ 0723241120. Amen. Amen. 0723. Rĩu ũrikambĩtwo biũ angĩkorwo ũranyita namba yaku. Yes, ĩyo nĩ namba ya mũtungatĩri Shama. Na Ngai amũrathime mũno arĩa makoretwo makĩhũrĩra mũtungatĩri Shama na kũmũria kamburi ũrĩa hana. Tondũ no akĩheaga riboti icio. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ na kũnyũmĩrĩria na kwenda kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ngai witũ amũrathime mũno. Nginya nĩ ũndũ wa support ya mahoya manyu. Nginya gĩ financially arĩa makoretwo makĩni support na kũrũgama nani. Ngai witũ amũrathime mũno. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 and God bless you so much. Amen. Amen.